Gukirite kihana maithori itũra-inĩ rĩa Gacher Kaben gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Marakwet ya ithũĩro, aikari magĩcakaya ngero cia wĩki-naĩ iria ikoretwo ikĩhĩrĩria o mũthenya andũ ana arĩa moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 2. Bamĩrĩ ya mũtumia ũrĩa ũratharĩkĩirwo gĩko-inĩ gĩa ica ikuhĩ marĩ na ciana ciake 2 rĩu itigĩtwo na ciũria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie matũngio ngero ta ĩyo. Alisema msiniue, lakini alipoona ya kwamba anawawa akaambia mniue lakini muniwachie watoto. Lakini hao watu wakaua, wakapiga yeye risasi 10 ambaye ya kwanza ilikuwa kichwa. Alafu msichana alipoona mama yake amanguka chini, akashika mfuko ambaye walikuwa wanakufunia wimbi, akajisulia. Mama hana mishale, mama hana bunduki. Ya nini mama wawe chamani na watoto yake? Familia imeenda yote. Kaunti-inĩ ya Samburu, kiriro no ta gĩkĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũrangĩri gũtharĩkĩrwo na kũragwo hĩndĩ ya njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ itũra-inĩ rĩa Parakiti. The 2 firearms were recovered by the police officers on the ground. The 2 firearms are displayed here: AK-47 with 20 rounds and the FN with 15 rounds. Kamanda wa borithi mwena ũcio Samson Ogero aroria aikari kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano na oho atongoria maunire tũnua ithegi rĩrĩa me mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Kila wakati tunafanya peace meeting and they should adhere to these peace meetings. Kwa sababu tunafanya peace meeting leo, kesho tena wanapigana. So politicians, naomba politicians wawe macho na walete amani ambayo inatakana ikae kwa hii 2 communities. Ngero cia wĩki-naĩ na wĩci wa mahiũ ikoretwo ikĩongerereka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, rĩu mũingĩ ũkĩũrio nyite itemi rĩa gũteithania na thirikari kwĩhĩtana na arĩa maratabania ciĩko ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.